Breaking news. Professor Kithure Kindiki nĩye atuĩka appointed ta new deputy president wa the Republic of Kenya. Na tũreke nĩ atwarwo kũrĩa bunge igetha mahote kũrĩarĩrĩria na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩake gĩatũma athurwo nĩ kĩ. Andũ nĩ makoretwo makĩũria kĩũria kĩu mũno. Now, ladies and gentlemen, let's go back mwaka wa 2022 ahi tutanoka tutanaingĩra ithurano-inĩ cia 2022. President atanathura deputy wake nĩ mathire makĩingĩra thĩinĩ wa boardroom igetha mathure no ũgũkorwo wĩ deputy wake kuma Mount Kenya. Nĩ kwarĩ na rĩtwa rĩa Ndindi Nyoro, nĩ kwarĩ na rĩtwa rĩa Kithure Kindiki na nĩ kwarĩ na rĩtwa rĩa Rigathĩ wa Gachagua. At that time andũ a kũrĩ iria ciaikirio nyingĩ, first round Kindiki, second round Kindiki, third round Kindiki, but president agĩikara akiuga atĩrĩrĩ, ndekũne Kindiki position ĩyo, no mũndũ ũrĩa ekũne position ĩyo ya gĩtĩ kĩu kĩa deputy president nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene atũmire ahe Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa influence yake, na mũno mũno akĩnengera Rigathĩ wa Gachagua position ĩyo ya deputy president, aroraga Central Kenya, Central, that is Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, reke tuge ona Nyandarua, aha Nakuru mũno, tondũ kaunti ici inya nĩcio cikoragwo na ũingĩ ũrĩa mũingĩ mũno wa andũ. Ti tũngi ũhoro wa Meru na Embu pia tũ nĩgema pia nĩ kwĩna ũingĩ wa andũ, no mũno mũno Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, ici haha gatagatĩ-inĩ nĩ cirĩ ũingĩ mũnene mũno wa andũ. And that's why President Ruto aoptire kuoya Rigathĩ Gachagua gũkĩra Kindiki. Okay, now 2 years later marĩ njĩra ndĩnaingĩrana tondũ matiarehetwo hamwe nĩ ũiguano. Kĩrĩa kĩamarehire hamwe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo William Ruto agire wagi onokorwo nĩ amenyaga matingĩiguana. He needed Rigathĩ Gachagua nĩ ũndũ wa kura cia Central Kenya ĩno yothe. Nĩkĩ? Tondũ by then mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga oete Martha Karua. Martha Karua ithe akiumĩte o haha, so no nginya angĩoire mũndũ wa haha ũũ Mount Kenya ĩno igetha one ũingĩ wa kura, na nĩ akĩonire. 2 years later twakĩona ũrĩa cira wake watwarwo ihenya kũrĩa mũno kũrĩa bunge Senate, matwara ihenya biũ, ona matikwendaga kũmenya kana nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru, matinenda kũmenya ire kana nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru, walipeleka mbio sana. But Rigathi Gachagua will have to go to court, na ũrĩa wothe no ũkore igoti no rĩrũgamie maũndũ maya mũrona magĩkĩka. But guys, it is what it is. Akĩrwo ainũke, ona igoti no rĩamue riuge background icio nĩ ciganĩte ainũke, because mauga nĩ kũringana na ngathĩti mauga nĩ misconduct ĩracabithirio, araikirio nja nĩ ũndũ wa misconduct na maũndũ maingĩ maingĩ. But still igoti no rĩthiĩ rĩamue ainũke kana a remain. Akĩinũka no sawa, na akĩaga kũinũka no sawa, maisha no marenderea. But we have learned Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa thayũ na ndakorwo ngĩciria ũhoro ũcio ndona angĩkorwo deputy president araumĩte kũrĩa Nyanza maigue mũndũ wao nĩ ahagũrwo, thaa ici maandamano marĩa mangĩrĩ kũrĩa kũrĩa ndakora thaa ici barabara cingĩhingĩtwo ciothe no taĩri cingĩracinwo. No Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno, nĩ mũndũ mwendi thayũ. Maũndũ macio aigaga ngoro akauga, "Okay, wacha iende hivyo, ũtikũrio." Mũgĩkũyũ nĩ mwendi thayũ, Mũgĩkũyũ nĩ mwĩyetheri. Angĩkorwo ũndũ ũyũ wĩkĩkire na kũrĩa ndamwĩra mangiumĩrĩte othe, kana ũndũ ũyũ ũkorwo wĩkĩkire Nyanza mangiumĩrĩte othe barabara no taĩri mangĩracina. No Mũgĩkũyũ nĩ mwendi thayũ, nĩ mũndũ ũrenda gũkorwo Atĩ ona regardless ya maũndũ marĩa mekuo, nĩ aruta biacara ciake, nĩ areka maũndũ make. We have all reason cia kwandamana, no rĩu tũgũgĩtiga mawĩra maitũ tũthiĩ tũkandamane na already matuĩte cira wao, and we can change nothing about it. Now the thing is, mwaka wa 2027 tondũ mũnene no agoka ĩ ma gũkorwo maperformete ĩ akĩra atĩa mũgĩkũyũ? Will he perform? Will he perform? Tondũ nĩ Kindiki, if he has not performed for the last 2 years, will he perform? Remember, Gachagua ti akoretwo agĩcontrol kila kĩndũ. Mũnene nĩ ena mahinya mothe, na ĩkĩonaga hingo ya Uhuru wa Kenyatta ona mahĩtania na Ruto, barabara no ciathondekagwo, maũndũ marĩa marenda mekwo no mekagwo. Things were going on as a plan tondũ niĩ mũnene aga gũ perform na nĩwe deputy ũngĩ ĩ agoka kwĩra andũ atĩa? Atĩrĩrĩ, do you know there is high possibility ona Kindiki nake mahĩtanie mangĩkorwo rĩngĩ ũrĩa wa perform matirenda gũ perform? Kindiki reke tuone kana nĩekũingĩra maũndũ-inĩ marĩa, because Kindiki, he has been performing. Turenda tuone atĩrĩrĩ, no arute kana no aingatithie corruption, tondũ corruption ĩkuo na ĩ igũrũ mũno. O ekũina na rwĩmbo rũrĩa rwĩkuo, ekũina na tune ĩrĩa ĩkuo. It's time to test Kindiki, guys. It's time to test Kindiki, yeah, tondũ nĩ ekĩrwo harĩa. It's time to test him. Ekũina na ũrĩa kũrĩ kana egũfight, kana egũfight corruption. I'm sure ekũina na tone ya Adani. Ah, Adani ni mwega, Adani ni mzuri every tone, because he's appointed, he's not elected. And if he's appointed, then we sing to that tone. Mana hetanie kũngĩthiĩ atĩa ningĩ? Because there is high possibility mũnene ũyũ twĩ nake no aingĩre thĩinĩ wa books, Guinness Book of Record, mũigua ũrutĩte wĩra na madeputy ta atatũ, tondũ no makĩage kũiguana. What will happen? Kamũigua Kindiki na kĩhandũ. Ah, it is what it is, man. It is what it is, man. Nimeinua mkono bwana, nimeinua mkono, eh. But let's wait and see. Maybe their marriage will be good, maybe their marriage will bear fruits. Ketwete tuone. But anyway, nĩ twathoma na ũhoro ũcio twawĩiga ngoro. Mwaka wa 2027 ndũrĩ kũraihu. Let's meet mwaka wa 2027. God bless you. Adios, muchachos.